Rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩrathiĩ ĩhaicĩte, atongoria a makanitha nĩmamenereirie thirikari nĩ kũhinyĩrĩria Akenya na kwaga kũhingia ciĩranĩro ciayo cia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre hamwe na gũkuithia Akenya mũrigo mũritũ wa kũrĩha magoti. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya kiugĩte kanitha rĩu nĩguo ũkoretwo ũkĩorotwo nĩ Akenya nĩ kũmatongoria harĩ gũcagũra thirikari, makiuga rĩu no nginya thirikari ĩhingie kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Tweciria ũhoro wa magoti marĩa mongererekete na mbeca iria tũratũma, kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno tũrorio nĩ andũ arĩa tũtongoragia ta kanitha na ithuĩ tũkeyũria nĩ atĩ mbeca icio nĩ irĩteithia bũrũri witũ nĩ ũndũ wa ngukumio. Kũringana na mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩkĩ David Thagana, thirikari nĩ yagĩrĩire gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa maranyitĩkana na macira ma ungumania nĩguo kũhũrana naguo, arĩ thikũ nini tu thutha wa ũici wa maguta marĩa marakuruhania mamĩnĩsta thirikari-inĩ kũhithũkio, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte igũtha inene kũrĩ bũrũri, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtungatĩri Peter Wagura. Ungumania nĩ ndamathia na nĩ nene mũno mũno mũno. Ũhoro ũrĩa ndĩronire magĩka nĩ kũhũra nyoka mũting'oe no kĩongo gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro. Na no tũraikara tũkĩragĩra tũkĩraga atongoria tũngĩkua mũrigo ũguo tũrute magoti ũguo marĩcoka mbeca icio ituĩke ikũrĩra ngukumio-inĩ tondũ tũgĩikaikaraga ũkaigua hagwetwo kaũndũ ũkaigua hagwetwo karĩa kangĩ no akorwo arĩ ũhoro wa kĩeha mũno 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 makĩria na andũ mage kĩrathimo kĩa Ngai. Atongoria aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩgĩe na ũigũrĩrĩki ũtongoria-inĩ nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere na kũgacĩrithia bũrũri. Thiĩ na mbere kũmaririkania atĩ ma campaign na platform ya kanitha na ya ũngai na ũndũ ũcio nĩ ũratũma tũhũrwo mũno mũno mbara nene mũno na na nĩ wega tondũ no mwaka ũmwe ũgĩthirĩte na no tũhingũrĩtie maitho na no tũrona na mũndũ wothe nĩ arona koguo tũtirĩ hĩndĩ tũrĩtiga kũma hold accountable nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ ũhoro wa ma nĩ tũraigua rĩmwe tũgĩconoka mũno rĩrĩa tũkũrio kĩũria kĩu kĩa ũrĩa twerire andũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.